Garuya tibara nyuma nayo no nĩ magwĩkaga atĩa na andũ aya no makũrutĩre ũira ti othe ngũhũraga ona gũtirĩ mũndũ ndorota no kwaria ngwaragia nĩ tondũ warĩa gatagatĩ-inĩ kao maramathũkĩria wĩra koguo hau nyitwo wega no gĩciko gĩtagwo kĩ gĩciko ndingĩgĩta hũma ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩguo hunjagia koguo family members unyite na guoko jikalage ona tukatigĩrĩra tũrĩ hamwe wĩire mũtĩ wakwa wakwa mbĩro wachungaji pande hii wachungaji pande hii nĩ mũtĩ nĩgetha ũndeithie kũhotana Mwathani njũĩ niĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe o harĩa ngũĩta ngĩnyona ũngĩo gwenda Bishop Kuria atuhe kiugo gĩa kũũmĩrĩria family akĩgeithanagia nĩgetha nake apostle atirihe na mahoya geithia andũ aya alafu no ĩre family kiugo. Family ya Kioi nĩ ndĩmũĩ nĩndĩrathikire baba last week na magua nĩ andwarĩte kũrĩa Kĩnjabi na nĩ ndoiga no mũhaka njũke inyuothe ndĩmwĩre gũtirĩ mũndũ takona muoyo wa tene na tene inyuothe mwĩ haha thĩna nĩ harĩa ũkaũhũthĩrĩra inyuothe gũtirĩ pastor gũtirĩ mũndũ takona muoyo wa tene no thĩna nĩ harĩa ũkahũthĩrĩra muoyo ũrĩkũ kũrĩ makahũthĩrĩra gĩkeno-inĩ na arĩa angĩ mahũthĩrĩra kũ no othe nĩ muoyo wake wa tene na tene. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre aini wenzangu Ngai aromũrathima nĩ tondũ ũrĩa tũnyitanagĩra Ngai aromũrathima andũ arĩa masapotaga aini na mũthuri ũyũ wa Kĩnyũmba brother ya Samido ndarĩ handũ agaga Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Andũ arĩa angĩ othe masapotaga aini nĩ andũ a bata mũno. Niĩ ndanjirie rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwa rũrĩmĩ ndainie 1988 na ũrĩa nyinĩte thutha mũkinyie ũhoro caria ũndũ mwega harĩ andũ a na media mũkinyie ũhoro caria ũndũ mwega harĩ niĩ caria ũndũ mwega harĩ mũtũgĩri Ngai aromũrathima. In short tondũ ndĩrenda gũikara nĩ ngũrora family wĩra wanyu warĩ kũrera mwana ũyũ wĩra wanyu ndwarĩ matua make gũkinyia mwana mĩaka 18 nĩ mwatigana kĩ gũkũ ũngĩ matua nĩ mao ũyũ araragia maũndũ marĩa mothe araragia na ageka no tiguo arekaga ũũ niĩ ndĩmwĩtĩte gwakwa na gathĩnja mbũri tũkarĩa twĩna andũ angĩ hau na ndagerie kũmũria ũhoro wa maũndũ marĩa aragia kanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ecinĩre nyoka yake ndecinagĩra ndĩna mamwana kĩoyo ngoro-inĩ yake na kũu thĩinĩ ndĩrahanaga ũrĩa aroigaga nĩ ta inyuĩ mũngĩoya rũa ũyũ mũndũ no one rũa amũjanji na ũrĩa ainaga na pastor rĩ ende rũa oke ainage praise and worship kani ndangĩhota ndahana ũrĩa ainaga tigagai kũgerekania mũndũ na ũrĩa aroiga na ũrĩa ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na private life rũa nĩ kĩhĩ gĩakwa na ndĩkĩendete mũno na andũ aingĩ mananyona nginya twĩ nake gwakwa na I know this guy ũrĩa njũĩ ũyũ
inyuĩ na maũndũ manyu ateaga magua ateaga ngau kioi agake it's none why John makue mutigana na maũndũ maingĩ niĩ njikaraga raibu yakwa niĩ ndikuagĩrwo hakiri na mũndũ niĩ ũtungatĩri na andũ aya media to nĩ abata mũno magatema harĩa horu na harĩa hega magatũma shoot nyingĩ igũrũ biũ niĩ mũrĩ andũ abata mũno bunda ici rĩu nĩguo kuga atĩrĩrĩ wĩra wa bunda githĩ ti gũkua mĩrigo nao githĩ matikuaga mĩrigo itũ rĩu ũngĩkĩmeta no ũmete kĩndũ kĩngĩ rĩu bunda ici reke ndĩmwĩre mũrĩ andũ abata mũno Ngai amũrathime na atũme mũgĩe na hinya mũno no mũririkane ũndũ ũmwe family ya mũndũ gwĩtwo Kioi Ngai ndanatiga space ya Kioi empty na ithuothe twĩ haha rĩ twehera haha tondũ tũrĩ o marĩa tũrĩ aria rĩ mũndũ eyũria atĩrĩrĩ no nyende gũgatiga mũtũrĩre wakwa wana wa Kioi tondũ harĩ na Kioi nĩ blackboard ũmũthĩ andĩkĩtwo maũndũ ũngĩenda gũikara maica make no ũikare na no ũikare tondũ nĩ maku no rĩrĩ mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo na ũnjĩtĩkĩrie mũtungatĩri mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family na njĩrĩa arũme arĩa othe me haha mũndũrũme nĩ aheagwo gĩtĩo nĩ ũndũ wa family niĩ ndĩ guka wa ciana 6 na ona ingĩehera rĩu ndagĩka ĩno no irĩre rĩtwa rĩakwa mĩaka 20 nĩ ũndũ ũrĩa ndĩmaigĩte ndamũthaitha arũme arĩa othe mwĩ haha wako kwanja nĩ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndũrĩ mũka ndũrĩ hakiri na nĩ ndagũthaitha oro rĩu wehere gũkũ please ũthiĩ ndũgaikare barabara na nĩ ngũcokera rĩngĩ mũndũrũme wĩ gũkũ ũkinyĩtie mĩaka 30 na ndarĩ mũka ndũrĩ hakiri we na angĩkorwo caitani gwake nĩ gũgathio nĩkuo ũgathiĩ tondũ ithuĩ arũme twarehetwo nĩgetha tũrehe macia reke tige kwaria mũno mũtungatĩri ndagũthaitha mũreke nginyie hau tondũ nĩ ngũbathũka airĩtu arĩa me haha ũkinyĩtie mĩaka 30 ndũrĩ mũrũme na ndũrĩ mwana you are good for nothing ona tikaba ũkĩgĩa na kĩmwe either ũgĩe mwana kana ũgĩe mũrũme Ngai kũnina gĩkũyũ gitũ na ithuĩ arũme mũmenye tũrĩ ahuria mbeũ mũhuri wa mbeũ nĩahurire mbeũ haleluya arũme mbeũ ihurwo rũciaro rwĩke atĩa rũciaro rũingĩhe are we together na inyuĩ andũ a media rĩu kau kwanja mũteme ngathecwo hau nĩgetha ngũthe kũrĩa igũrũ Ngai amũrathime na mwĩke wega MC thank you nĩ ũkũnjĩte nĩ ũkũhe no tondũ nĩ ndahe mũthuri ũyũ Ngai wa mwaro mũrathime na mwĩke wega ũngĩgoka gwitũ ngakũhe space ta ĩyo may God bless you so much na kwanja kũhe ihinda rĩrĩa family rũgamĩte haha na gwakwa nĩ gũthĩnjagwo niĩ nĩ ndĩ mbũri nĩ gũthĩnjagwo ndigĩkinyia mĩaka ĩno ndĩngĩa na mũndũ ũngĩ wothe wĩ haha ũkwenda gũka gwakwa nĩ thĩnjagĩra mũndũ ona wĩ ika Thengio mũno baba witũ nĩ thengio nĩ gũtũrũnga icũrĩ nĩ mũigua wega tumchote Bishop Mankush tumchote tumbarikishe na niĩ ta mũnabii mũtũmwo ibuku rĩa Isaia 34:16 riugaga cothereria maandĩko ma Jehova o njamba nĩ ĩrĩ mwera wayo kũgerera roho wa Ngai nĩaga magakinyanĩra Ngai ndangĩhe nyenje ahe njege ahe nding'oing'o ahe nyoka akume mũndũ ngĩkoguo rwano wĩrirwo cokie ngita Micro wa mũrĩmo witũ cokie ngita nĩ ngwĩhoya aini aya mwĩ gũkũ investors akoge na Mheshimiwa Gathe wa Njeri tũnyitanĩre tũcoke itũra rĩrĩ tũkĩrehe ngita tũke tũrore andũ akũrũ ũcio nĩ gwĩrwo ũrĩa ndutaga ta rĩu mũico wa mweri nĩ ngũthiĩ PCA gathiainĩ gathuke-inĩ kwa Mheshimiwa Gathe wa Njeri tũgakorwo kũu na atungatĩri a ACK ũguo nĩguo ndombĩtwo njĩkage rekei tũrũgame na magũrũ maitũ twerekerie moko maitũ kũrĩ family
nĩ ũndũ wa kũmanyitirĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũthingu. Mũthenya ũrĩa Kĩĩ aciarirwo nĩ kwaugirwo mbu Jehova Ngai, ithano cia kahĩĩ Jehova Ngai, ũkĩgĩa na ndohio tondũ nĩ kwagĩa mwana, na gũkĩgĩa mũramati Jehova Ngai, ũkĩgĩa mũkui wa mbegũ kana mwendithĩrĩria wa rũrĩrĩ Jehova Ngai, na kwarĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno. Ona mahinda-inĩ maya Jehova Ngai, na tũtiga ũtheri, tũtigĩra wa irimũ Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ mĩaka ĩrĩa ũramũhete, mahinda marĩa ũramũhete. Thengio nĩ kĩheo kĩrĩa ũramũhete, na agakĩhũthĩra gũkũhunjia Mwathani, ona gũkũinĩra na nyĩmbo cia kũguna mĩĩrĩ itũ Jehova Ngai. Ũkĩrĩ Ngai mwega. Ndarehe bamĩrĩ yake Mwathani, baba aihũirwo nĩ kĩeha na maithori moko-inĩ maku, tondũ mo marĩ hinya, nĩmo marĩ tha, nĩmo marĩ ũhotani Jehova Ngai. Ewe kĩgongona gĩthiungu na kĩama, ũrauga atĩrĩ ibuku rĩa Isaia 14 mũhari wa 27 atĩ were wĩcirĩtie kũhingia nĩ ũkũhingia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria, no ũngĩgĩtambũrũkia guoko gwaku-rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkũnja Jehova Ngai. Nĩ thengio nĩ gũkũnjũrĩra bamĩrĩ ĩno Mwathani, mahinda makũmenye. Baba ũratwĩrire kĩrĩa egũkũhunjia emũkuo gũkĩra ũrĩa akũhunjĩtie muoyo Jehova Ngai. Thengio Mwathani, thuthĩra ngoro cia mamu wao makĩria Jehova Ngai. Baba o ta ũrĩa ibuku rĩa Isaia Ezekieli 13 riugaga atĩ mũndũ aciarwo rũrĩrĩ rũtinagio Jehova Ngai. Reke rũrĩa rwagĩkuo Mwathani ũtinĩke thĩinĩ wa nyũmba yao Jehova Ngai, thĩinĩ wa arĩa maciranĩirwo nao, arĩ a nyina, andũ ao, arata ake Mwathani, arĩa marainaga nao, arĩa maturanagia nao Jehova Ngai, thuthĩra ngoro ciao. Nawe gĩkuũ-rĩ, rũbara rwaku rũkoragwo kũ? Ibuku rĩa Thaburi Mwathani 4:18 mũhari wa 5 riugaga atĩrĩrĩ, we nawe gĩkuũ, we nawe Ngai-rĩ, ũkagũtuohora macegera ma ikuũ, atĩ we nĩwathaga irĩma igathiĩ iria-inĩ Jehova Ngai. Ona gĩkuũ no ũgĩethe kĩeherere thĩ kiume thĩinĩ wa nyũmba ĩno, na gĩtigacoke kũrĩ aini na andũ arĩa matũkuhĩrĩirie Jehova Ngai. Mwathani ndakĩhũthĩra kiugo gĩaku atĩ we Mwathani, atĩ we nĩ ũrathire kwa Lazaro, ũroria atĩrĩrĩ, aigĩtwo ha, ndoka thĩinĩ wa nyũmba yake oinde mũnabii mũtũmwo, ndeheire ihiga rĩa kaburi Jehova Ngai, na tukĩtũthaithaine nao Jehova Ngai, tũmohore itama cia nguo cia gĩkuũ, atĩ gũkũ gĩkuũ-rĩ gĩtirĩ na ũikaro. We gĩkuũ-rĩ, kũrĩa wahingĩirwo, kũrĩa gwĩ ciĩruru, na kũrĩa mĩrango ĩkoragwo ĩmĩhithe. Ibuku rĩa Job 38 mũhari wa 17 Jehova Ngai nĩ ũragia atĩrĩrĩ, no wanonia ciĩruru cia hingo cia gĩkuũ Jehova Ngai. O ũguo watũhithire Jehova Ngai, hingĩra kuo kũrĩa wahingĩire ngwa na marurumĩ. Mwathani nĩtuone ndakwambararia nĩ ũndũ wa aini Jehova Ngai. Baba nĩ mathikĩte aini aingĩ Mwathani, o rĩrĩ mũndũ ũratua gũtuĩka star Mwathani, na mĩciĩ yao aba gũkinya kwĩna thitango-rĩ, tha ciaku no tugi Mwathani. Woi Jehova, mũici ũkaga kũiya, kũraga na kwananga, no okire nĩguo tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna Jehova Ngai. Wamaheire heo ũkĩmatura. Thaburi 14 mũhari wa 16 atĩ Mwathani wamaheire kĩheo, kĩmahe nabathi thĩinĩ wa thĩ, na mathĩkĩkaga maitho-inĩ ma anene. Mwathani reke matuĩke njata, matuĩke rũri Jehova Ngai rwa hinya waku na ũhotani thĩinĩ wa mĩciĩ wao, thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thamaki waku. We Ngai mwega, we Ngai mwĩgwatha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mwathani maruta marĩa marutwo me thigino ya mĩgũnda itũ twacirehe Mwathani gĩtuĩke thabihu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa nyũmba ya kĩoi Jehova Ngai. Kĩmamũkĩre Mwathani, na tha ciĩhĩirwo nĩ tha no tugi Jehova Ngai. Reke rĩtuĩke igongona rĩrĩ maciragĩra mĩtũrĩre-inĩ yao o kũrĩa guothe mariumagaraga. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. In the mighty name of Jesus we pray and believe. Amen. Tũgaikara thĩ. Give me J, give me E, give me S, give me U, give me S. That is, that's my boss. Thank you very much. Tore yatugateirwo wĩra wega magĩikara thĩ, more maikara wĩra wega magĩikara thĩ. Nĩtuma na tribute ĩmwe generally, koguo ngwenda mso ndagĩka 10 wĩkorwo wĩharĩria. No kamũiria njĩtĩte aini mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ kĩoi ararĩ mũini nĩ arĩ na ma investors maramwĩtagĩra wĩra, ona we tiwega tũmatambũre. Na kanyaka kwenda kwamba gwĩta mũndũ gwĩtwo MC kwa investor, oke arĩire gwĩta ma investor, tondũ no MC wa mbere wamenyire kwĩta investor, na akĩrũgama gĩtĩ gĩa senator
Wapi makofi? Wapi kelele? Hora igoroke. Thank you mutugatiri jina sarone ni toro mutugo muru. Ni makore na Ivasha. Mathiko madore ya mai ni ndi marathi na mbere. No ndo mako na ndo no kinya andu ariko. Ndetiguo. Kia muijo biyo. Ndetere andu aya. Andu aya mutugatiri ni andu abata muno. Na andu anya magegania muno ayo rona haha mbere. Tigai kumahura. Yes. Aria moru tigaya. Ni aki. Yes. Acio nimekiri atia? No njigwo uru tikarita haria mukihura andu aya. Yes. Andu aya matuma tusaine. Yes. Andu aya makoro mari abata kuri ithwe. Andu aya ni matiganwo nayo. Kabisa. Thank you. Ira igaro ya junior huru wega. Ngoro matina huru ni gukorektwo makorektwo. Matikana cokere uguo ringi. Haya ndenda mutungatiria mbere hoere muhuthi ahoera muhuthi toikare ithi tuhoere muhuthi nigetha tugututhia muhandi koguo DJ korwo haririo playlist yothe ndenda riu twarĩkia ũguo aini othe magũkorwo mebangĩte haha waigua rwĩmbo rwaku ihenya rĩtwa na kũngĩrekera matũgũka tuge rĩtwa tuthiĩte karibu sana mutungatiri ũrĩa mutungatĩire ũrũngĩ wega. Thank you. Family members, muke nigetha tuhoe hamwe. Family members, muke tuhoe hamwe. Family members, muke tuhoe tuli hamwe. Ndio family, watu wa familia ni nyinyi tuongojea na ili tukaomba pamoja. Tunawagoja nigetha tuhoe hamwe.